Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria ciambĩrĩirie mweri wa 11 cukuru ciahingwo iratirihire ira timu ya Kathanjũri ĩgĩthamaka kũiyũkia ũhotani. Bao ya Kathanjũri ndagĩka 33 gĩbindi-inĩ kĩa mbere ĩrarĩ njiganu gũteithia njamba cia Kathanjũri kũinũkia gĩkombe na gũtiga Gĩkũgũrũ magĩitĩra mata gĩkombe. Mike Mugendi, captain wa timu ya Kathanjũri, aratongoririe njamba ici nginya final gũthamaka mbere ya timu 64 iria iranyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ cia Kareba. Kisimani FC mahotwo nĩ Kathanjũri na bao 2 kuuma ikĩrĩka-inĩ rĩa semi-final. Ya tofautia gũcinda nĩ unit ya team, unit na kuendana. Ukora yani timu ina unit lazima tushinde. So hiyo ndio imetufanya tushinde, alafu mazoezi tumekuwa tukifanya zoezi pamoja. Mbĩtĩka cicagi-inĩ igacĩraga rĩrĩa harĩ na mĩbango mwega na kũrĩa timu yumaga gũitũra, ũndũ ũrĩa ũteithagia anake aingĩ kũnjũrĩria mathaa na taranda ciao iharo-inĩ. Tũkoragĩrĩria mũno on Sundays kana on evenings, anake aingĩ mũno makoragwo maikuthũkori marũngamĩte ũguo matarĩ na ũndũ mareka. No kwĩna mĩthako teno mĩeri 2 ivwaĩ cionthe anake marakoragwo maivarori magĩcindana. Sundays cionthe kũrakoragwo kwĩna mĩvira. Riu aria mangiona nafasi ya kuthii kunywa njovi marakoragwo mai busy makivura mivira. Kũhũnia athaki, ũkui na mbeca cia kũgũra nguo, arĩ imwe cia ihĩngĩcĩria athaki a Kathanjũri marauga iracokia kĩo kĩao tĩri-inĩ. Kũrĩ na mbura nene mũno tũtirabotaga kumagĩra zoezi, arafu maũndũ mengĩ nĩ finance. Tukĩthiĩ taru mĩthako rĩ, nona tũtira athaki matĩna transport, engĩ matĩna lunch, nona hiyo irakuwa hii challenge mwetu. Mbĩtĩka ici iraharĩrĩrio ũnyitanĩri-inĩ na andũ anini kuma Runyenjes, mũbango-inĩ wa kũguna andũ anini na kĩgĩna gĩa thirikari kĩa NGCDF. Kwĩna vinya mwĩngĩ mũno wa ayuthi yetu na ũraũrĩra thĩ nĩ ũndũ wa kũthũkua nĩ mandawa ma kũlevya na maũndũ marĩa mengĩ, na meciria metũ nĩ tũthiĩ na mbere kũbanga maũndũ mama. Twĩna mwĩrĩgĩrĩro wa kũthondekaga seminar twarĩkia kĩvarori, tũkathiĩ na youth tũgekara thĩ tugacaria mundu wa kumarĩria nĩguo mabote kuthondekwa wana meciria mao marĩkia kũvũra mĩvira kana mbere wanaya makavũra mĩvira. Mũbira wa magũrũ nĩ kĩmwe gĩa kĩhonia gĩa kũnina mathĩna marĩa maragũmĩra andũ anini. Ĩno nĩ njĩra ya mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũtigĩrĩra rũciaro rwa rũciũ rũtinahuka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kato Njohi.